Thenya wa muthi marĩtwa makwa njĩtagwo Robinson Mwangi na angĩ manjĩtaga Robi. Na kĩũria gĩakwa kĩa mbere gĩgũthiĩ kwĩ majority leader, na wa mbere njuge nĩ pole nĩ tuonire ngathĩti-inĩ kũrĩa Gĩthumo ũrĩa NDITIMURANO nayo ĩngĩ kũrĩa wonire. No kĩrĩa ingĩenda gũkũria nĩ ũhoro wa wage bill ya Kiambu. Nĩ tũĩ thĩinĩ wa 2 quarters wage bill nĩ yacutire from 1 billion to 2 billion. Na ũtuelezere tondũ nĩ gwekirwo head count ya aruti a wĩra a Kiambu rĩ, nĩkĩ report ĩyo ĩtarĩ yekwo atĩa, ĩtarĩ yekwo public, ĩtarĩ twareherwo. Kĩũria kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ gĩgũthiĩ kwĩ MCA wa gũkũ tũrĩ Bwana Joel. Njuge nĩ weka wega, nĩ ũrekire, congratulations, nĩ ũrathurirwo gũkorwo wĩ chairman wa Finance and Budget Committee. No kĩũria gĩakwa kĩlinganĩte rĩrĩa ũrarĩ thĩinĩ wa committee ya ad hoc committee. Nĩ mwapunguzire mbeca cia development iria ciarĩ ciũke ward-inĩ 941 million. Na we ta MCA ũrĩa wagĩrĩirwo kũrũĩra mbeca ciũke cia development thĩinĩ wa wards, ũngĩra atĩa andũ a Gesha nĩkĩ mwaheririe mbeca icio mũgĩcicokia gwĩ recurrent budget rather than she remain thĩinĩ wa development? Thank you. Thank you muno. Harĩa thutha. No njikare thĩ. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Stanley Mwangi kana Kanjũra kuma kũrĩa Bibilioni. Kĩũria gĩakwa gĩgũthiĩ kwĩ Mheshimiwa Mwathi na Mheshimiwa mũndũ ũgwĩtwo Ikonya, Mheshimiwa Kahenya, Mheshimiwa Joeli, ma MC marĩa makĩrĩ gũkũ. Wa mbere nĩ maũndũ makonainie na disability. Kwĩna issues cikoretwo ciĩkuo, disability matirarorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ kwa mũhiano ndagĩka-inĩ ĩno ũngĩthiĩ thaa icio ũngĩenda marũa ma medical assessment thibitarĩ ũrarĩhio ciringi 1,000 kuma ciringi 500, na mũndũ ũcio rĩngĩ okire na mathĩna maingĩ mũno gũkinya thibitarĩ. Akinya arerwo abuke appointment ya ndagĩtarĩ, agoka thutha wa mĩeri 4. Kĩu nĩ kĩũria kĩrĩa ngwenda Mr. Ikonya atũcokerie. Kĩũria kĩu kĩngĩ gĩkwenda gĩthiĩ kwĩ Mheshimiwa Mwathi, marũa macio ma medical assessment marĩkia kwandĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ moyagwo magatwarwo kũrĩa Afya House. Matwarwo Afya House na kũu gũcainwo na haha thutha tu nĩ mũndũ wĩtagwo Director of Medical Services, manina ningĩ mĩeri 3. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ: mũndũ ũcio wĩna mawathe angĩkorwo nĩ handũ aronete kawĩra rĩ, na nĩ aretio gĩbandĩ kĩu kĩa disability rĩ, na kũrĩa marũa appointment nĩ yabukwo mĩeri 4 rĩ, kũrĩa kwa national government nakuo marũa gũcainwo nĩ manina mĩeri ĩngĩ 3 rĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ agakorwo wĩra ũrĩa oragia? Nĩ ngwenda tũrorerwo hau. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kuga, thirikari ya Jubilee kana kĩama kĩa Jubilee ngwenda gĩcokio nĩ Mheshimiwa Mwathi. Jubilee nĩ ĩroneka nĩ mũgayũkanĩte, maica maingĩ mũtũreheire kĩrĩa twakire weke na Tangatanga, na Jubilee kwĩna thĩna matangĩtũhenia, na ithuĩ twĩta Wanjikũ nĩ tũhĩgĩte mũno, ithuĩ tũkamenya kũrĩa tũkarora, tondũ Jubilee mathĩna mayo ma mbere, Mheshimiwa Mwathi no nyende ũnjokerie ningĩ kĩu, kuma o harĩa kĩambĩrĩria nokuo thĩna wagĩire ho, tondũ ona andũ arĩa mwanominĩtire kũrĩa mbunge onokorwo Mheshimiwa we tiwe ũkoragwo kamĩtĩ-inĩ ya kũnominĩti, nĩ manominĩtirwo nginya andũ matagĩrĩire, tondũ ũngĩrora Mheshimiwa Maina wa Kamanda ti mũyuthi, ti disability, ona ti mũtumia. Anominĩtirwo. Thank you. Gĩtũkinyie hau. Kenjũria kĩũria gĩtagwo kĩna bata mũno. Mheshimiwa Uhuru nĩ tũrona mahota gũthiĩ na Raila China magĩre mbeca ingĩ cia gũkomba, nacio cigũka ciywo. Niĩ njĩtagwo Kamũkami na ndĩ wa gũkũ Limuru na ndĩ mũkũrũ, ndĩna mĩaka 70. Nĩ nyonete tũmaũndũ tũingĩ tũhĩtũkĩte. Kĩũria gĩakwa kana ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ona ira ngũnegenaga, nĩ atĩ kwĩ ndeto iheanagwo cia maheni na kũrĩ ndeto iheanagwo cia ma. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ wa Gesha Tigoni Ward na Joel niwe MCA wakwa na Mheshimiwa Mwathi niwe mheshimiwa wakwa.
nĩ anjĩrĩirie secondary mwathi rĩrĩa athurĩtwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agĩcoka kũrutwo nĩ kĩrabu akĩmĩaka ĩkĩgwathi kĩrĩa gwoka tũramĩaka tũraka irathi twahũthĩra mbeca nyingĩ mũno cia thirikari cia kĩrĩa secondary ĩyo ĩkĩte igeranio makĩria ya maita mana kana manana mwathi oka wĩra-inĩ kabuku ndarĩ oka tiga mbũri arokĩte kũrĩa harĩa araheanĩte arokire kuuga atĩ nĩaingata secondary eherio na akoiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ watho nĩma atĩ secondary no makaĩkorwo na ĩka igĩrĩ na nuthu kana ithatũ no watho wa thirikari ũroiga atĩrĩrĩ every primary ĩgĩe na secondary kwoguo ũhoro wa plot nĩ tofauti cioro icio iga kĩoro kĩu oiga atĩ nĩkĩgwĩte kabuku nĩ maheni ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ secondary ĩgũkorwo ĩ history njĩre mheshimiwa mwathi eheria secondary anjĩrĩirie kĩragwo aroka aramĩaka acoka oka amĩruta aroka kũhoya na gũkũ amĩroretie na gũkũ kwoguo amenye ihinda nĩ rĩgũkinya hĩndĩ ĩyo eho no ĩyo secondary ithuĩ andũ a kabuku nĩ tugĩte nĩ tũkumĩra na mathigĩ mothe ithuĩ kabuku participation twĩtwo andũ a kabuku moigere makara mekwenda no ti mwanjia tũtuĩre wiki ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ gĩciaca mwathi-rĩ nĩ tũmũĩ na nĩ ndĩmwendete mũno nĩ mũrata wakwa no manakĩhotwo nĩ atĩrĩrĩ hingo ciothe atũtwaraga mwena ũrĩa ũtarĩ na andũ arĩa angĩ rĩu ndeigua angagitwere weke angagĩtĩkũ rĩu ngoria atĩrĩrĩ agatũteithia-rĩ indo nĩ gũtahwo iratahwo barabara icio auga agwetanga haha nĩ iria cianjĩrĩirio no nĩ wega constitution MP ehera-rĩ MP ehera ũrĩa ũngĩ ũkaga kwanjĩrĩria mwathi ndatwĩre atĩrĩrĩ kuma aingĩra mwaka ũmwe na mĩeri ĩnana-rĩ nĩ barabara ĩrĩkũ tiga ĩrĩa aranjĩrĩrio ararehire thengio haya mũrĩega ikari a Limuru njĩtagwo Robert Fio kuma itũra rĩa Ndeia na ndĩna ciũria igĩrĩ ithatũ na kĩmwe general mũno na cia mbere igĩrĩ ngũdirectera MP witũ Honorable Mwathi nyambe njũrie hena bara yumĩte ĩka 5 ĩgakinya handũ hetagwo Boroti no ĩkĩrĩtwo rami nginya Ndũma ngũhope nĩ ũgũtwerethera tondũ ona andũ akuma Ndũma gũthiĩ Boroti nĩ ikia kura na bara ndĩrĩ ĩrekĩrwo rami na contractor nĩ eherire site hau ũguo bara ĩyo ĩngĩ ngũria nĩ ya kuma Chungamali ĩkagera Kiroe ĩgathiĩ nginya handũ hegwĩtwo Makutano bara ĩyo nĩ yanjĩrĩirie kahũrwo mahiga in the former regime na to expectaga nĩ gwĩkĩrwo rami no twende ku understand nĩ atĩa gwathire rami ĩkĩaga gwĩkĩrwo ũndũ ũcio ũngĩ njuge he kĩoro gĩakĩtwo Thigio no twende kũmenya LPO ya kĩoro kĩu tondũ nĩ tũraigua cioro icio o kĩoro kĩrakwo na 700,000 nĩ kũigua koguo wĩ haha no ũtwerethere tũtige kwĩrwo ndeto ici ingĩ he ndeto ĩrerwo ya Honorable Karuga ũhoro wa matawa Limuru East nĩ kwĩrethera andũ nĩkĩ gũtarĩ matawa ngĩrĩkĩrĩria ndĩmwĩre inyuothe mũikaire hau he issue nene mũno mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩhũra nayo atĩ ona mũngĩtũteng'eria atĩa na mũtũhĩte atĩa twĩ youth no tũre mũtangĩmĩrora issue ya drug abuse tiga njohi to njohi andũ nĩ makĩregaga no drugs indo ta bangi andũ arĩa mendagia nĩ moĩ niĩ ndanahũra thimũ ngaheo threats tũkageria kũmĩenderera tũmiugĩrĩrie no to inyuĩ mwĩna in a position ya influence mũteithia andũ a itũra ũhoro wa ndawa kwanja cia kũrebia na nĩ matũra maingĩ mũno ma Limuru marenderio andũ yang ndamũthaitha mũtikareke cia nĩwe kaba mũndũ oke agũtunya igoti gũkĩra ahere mwana waku ndawa ya kũrebia tafadhali address issue ĩyo thengiũ mũno nĩ platform ĩno haya reke twambe tũcokie icio heo right of reply tondũ njũkire haha ndahota gũtinda andũ mwanjũrie ngũkaga gwĩka atĩa rĩu nyambe heo kahinda gakwa o karĩa ikonya heirwo karĩa mwathi aheirwo karĩa andũ amaheirwo ogo thiĩ ũguo mũkĩnjĩre atĩ ngũkaga gwĩka atĩa aheo kahinda kega na niĩ ndĩra represent mwananchi tondũ niĩ ndĩraikara kũrĩa gĩcagi maũndũ maya marerwo gũkũ ithuĩ gĩcagi tũtiramona andũ nĩ mamenyeria gũthikĩrĩria nĩwe waka harĩa kĩaria aragia tarĩ barabara ciothe ciekĩrirwo rami no ũngĩthiĩ ground ũgerie kũhutia nĩ kũrĩ andũ marathiĩ maĩ thaa ici maĩ macio tũretire tũkĩrwo itangi kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie thaa ici
kwina cira wa maĩ igoti-inĩ tondu county assembly irathie kahitukia mawatho ma gutunya andu maĩ maikarite namo miaka 30 ugocoka uthie kwi cooperative nginya ici cia itu cia iria marenda guka mundu arehega akura kamwe na ithu tuturire twithondekeire kura na twigurire kura aoka kakura kamwe agacoka akaiga ati ni ndenda director wakwa hau nigetha meke atia marembia twathie barabara icio kana thibitari icio turerwo rora kuria Gikuyu kuria Thogoto kaba gwatigire nyumba ikinyite thibitari ya level 4 ikinyite ngoroba cigana 3 nginya umuthi ni yakire atia ni yatigirwo uthia haha wangie thibitari yale hau ni yakire atia ni yatigire twakire na mwathi uyu thibitari kuria Rironi twakana mwathi thibitari handu haraheanagwo ciana andu aya ni maramĩkanjire rĩu mwana mũndũ angĩrwara ũtukũ kuria Rironi arabocwo athiĩ tigwo na tigwo nĩkuo kũrakwĩra andũ ũngĩcoka ũtare rĩu andũ aya rĩ nĩtũmere atĩrĩrĩ na tumere atiriri waigua ni urerwo nduroka ri tigũka ati gucera cera ũguo ni gucera ni guka woka ri tukona maundu maria mekite atia mekite ndimwire atiriri nie tuikarite hare barabara ya rami ĩrĩa yumite Westland ĩgĩthiĩte ũguo nginya Githumo tutie tuona kenyu ka barabara kenyu ĩtwo ũguo mwana akarie ni kuri kiri andu mendaga ni factory iria turaigua kuria Makueni andu magacoka gũthiĩ gũcaria wĩra wa gwĩka atia wa kũruta wĩra ciana citũ nĩ ciagire wĩra barabara ici tũretira tukĩrwo atĩ citĩtwo maramu rĩ mwana wakwa nĩ egũthiĩ kwenyũra rĩ na andũ aya rĩ macoka matũre haha matwĩraga ũhoro wa barabara nĩ tuge atĩrĩrĩ we kahenya tondũ nĩwe ũkũragia ũhoro wa barabara rĩ ndokire kũu ngĩkũhe bara ĩyo na mwĩna wa kaharĩ mũgĩũka to mwendete ungumania muno ri mugioka mukehe mundu utari ona akabara ndoka kuria ri kwari Easter Judas akibuta wira ni mucoke atiriri acoke oke haha twi haha nditimurano goka kunjuria kiuria ndi mbufute no hote guthi gukicaragia maratathi kuria gwa county na hindi ndirathire gwa county mutioni ndirahurwo bara nginya ngenda gukua na andu aya meroreire hau mucoke mwone atiriri gutingĩkĩhoteka atĩrĩrĩ atĩ igoti tũgathiĩ supplementary budget andũ aitũ me marwaru me thibitarĩ gũkagĩa na MCA marathiĩ thibitarĩ marathiĩ igoti-inĩ budget ĩkarũgamio tondũ andũ aya rĩ mũndũ aikĩrio kanyamũ rĩ no kũvotia akaiga yes sir nĩ ũru mũno tũikarage haha na ndĩmũririkanie mĩaka nĩ igana nĩ 5 ndakwĩra mũgoka hĩndĩ ĩyo angĩtũitĩire mũgoka gũtũhoya wĩra ũguo nĩ ndamwacua tondũ rĩrĩ ungirora riu MCA aria marari hau mbere ri twageririe kumera twameraga na ikonya na nie ndimenyaga mundu ahuthura gwa gacenjia niki twathia na ikonya kuria ibagoti-ini kwaririria Wanjiku twathi kwaririria Wanjiku ni matigire kwaririria ki Wanjiku riu mundu no okire uguo no ngano cia marimu barabara thie atiriri ndiagiria muthondeke bara thondekai barabara no ende muririkane andu aya matiriaga barabara na gutiri reke njuge no ndungi twathire Mombatha tugite matumbi ni marendio raithi itiguo andu ari Limuru marimaga matumbi tugithie nginya mundu umwe witu etagwo Waime agitwarwo nginya kuria Mombatha agathitangirwo kuu tugoka ri thaici ni kuri kindu mekaga ona ki matumbi riu andu ni kuhinga marahinga ciana citu ikue twakirwo barabara twiroragire andu makihitũkana Prado tukaiga yo Prado ri ni ya kahenya iyo ngi nayo ri ni ya Joeli iyo ingi ni ya hau ni ya ikonya no ni kwari uhoro wa county tondu muhunjia oigire atiriri ati kuruta wira Kiambu no ta kuruta kwau kwa Ngoma na wira wa Ngoma ni ki ni kunuha kuraga na guthu no handu ahitia na hota guthukia maundu apologize tene ni undu wa governor johera mwite uria kwagirire etagwo Mr. Governor bohorere reke nyambe njuge ũndũ ũmwe gũtirĩ kĩndũ gĩ bata gũkũ thĩ ĩno ta gĩtĩo na gĩtĩo gĩtigũragwo na mbeca ũgima wa mũndũ kana ũgima wa mũndũ ũmenyekaga na mĩario yake na level yake ya itĩo na nĩ wega tondũ nĩ tũ-introduce haha ithuothe wa introduce nĩ DMCA wa Kiambu Town majority leader mwathi wa mu-introduce Limuru nĩwe MPK warigana gũ introduce atĩrĩrĩ mũgwe nĩ minister mũbuta wa Kiambu nĩ kũremwo nĩ wĩra that was very important wambe mu introduce uguo nigetha andu akiheana opinion ni reke nyambe ndiki orera kendekia
Orora. Ndekia. Ororai. Ndekia. Na mundu wothe, let me tell you something. Inwega thirikari tugatiriri, every government is a creature of statute. Ate thirikari yothe ni kiumbe kia watho na erutaga tu o uria watho ungiuga. Ni uru muno mugwe angikorwo ena information ya wici kana misappropriation enayo gwake mucii atatwarite kwa DCI. Otherwise kwaria does not help any one of us. Okorwo ena evidence ndia mitware. Number 2, njugio mugwe ni akwira twatura nake magotini naki twatiga guthie magotini twathurwo na twinjira thirikari-ini, thirikari yari njega kwi mugwe hingo yari thiini igithuka aima. Rau ndio ngwenda twambitithitane riu hau wega ati ambia kuma na mugwe umenye mugwe okiraga any time nginya ninyona aria gupostete thenya acio tuku na mugwe ni uranjitikitie okira oya thimu andika ritwa waititu acoka ambia kuyuri ekite atia nigetha ongerera hau ucirugwira uria turaga. Let me tell you something. Ndiye kile na gucokia Sokesuri. haya nedi tumurano nikuga ngoda kugatiriri aria maundu ma account Ketworere. ngoda kugatiriri atie kwaria maundu ma John Mugwe ngoda Orora. ngoda kugatiriri mafarafara ni make Orora. mafarafara ni make na ni akawega muno ni kuga atiriri ati mafarafara matiria gwa it's true na nikio turaka industrial park na turaigire turaheana mugunda wa industrial park kuria Ndia nigetha andu moke make ma industries nigetha mahote kwandika anake aitu na mamobsob mawira-ini. Wage bill. Haya ohoro wa wage bill na ndi wega njire muthuri ucio wori ohoro wa wage bill ndimwire ohoro wa wage bill wega na nyambe ndimwire ohoro ucio agwetwa Githumo wa maheni muture weragwo niguo ndi naguo na ndirakiwona tuge atiriri wage bill turambire gwika kindu gitagwo a staff audit nigetha tumenye twina members a staff aigana na mundu arihagwo mbeca cigana na akoragwo department ire ndakorwo guthonie I sit in the public service committee na report yo tithu tungika twahire an independent auditor uria twahire meri 6 igathira next month tureherwo report nigetha tuhote kwira andu a Kiambu twa inheritire aruti a wira aigana na igana riu mekuo marutaga wira uriku kana kwi ghost workers kana ki that day nitugakona an actual report ya staff audit kugomuria tu please eterere mweri ucio umwe nigetha tuhote kumucokeria ucio ohoro wa waiver hemu duri waria hari ohoro andu aria disabled I agree with him ciringi ngiri iyo imwe ni mbeca nyingi muno bagithie kureha thibitari tondũ ni andu mena mawathe na mena maundu mangi. I would propose to the governor na county assembly ya Kiambu na MCAs acio angi me haha tume zero rate yuke zero batie ucoka kureha kindu ona ki ni tondu andu acio ni andu aitu na ni wega tuthie tukimateithagia. Ohoro wa drugs na ndio wagwetwo hare ni mundu gwitwo Robert View ona tunjaka barabara ona twikire mai ona twike maundu maria mangi anake itu meigege tutimateithitie. We need to deal with that problem na ni wega twambe tudiri na kuma haha ate society kuria tuikaranagia na andu ni makoragwo moi mwana wa ng'ania kana ng'ania niwe wendagia dawa kana wikagwo na volunteer this information na kuria tukoretwo tukimitwara hihi ndi tuteithagia tumitwaraga rĩngĩ tukamitwara rĩngĩ gwĩ borithi wakora nĩ angĩrio makothi kana andu acio nĩkuo magĩraga mbeca kũgũteithĩkaga. Give that information to ithuĩ leaders nĩgetha tũhote hinya waga gũkũ thĩ twethe kuma na igũrũ tondũ ithuĩ nĩ committed as a county tondũ horo ũcio nĩ devolve tũtigĩrĩre atĩ horo wa ndawa nĩ twaũhukia tondũ anake itũ na tũngĩmakĩra bara na twenje maĩ na twĩke maũndũ marĩa mangĩ matarĩ meigugua tũtiramateithia koguo we need to deal na problem ĩyo. Kuma na ciũria ciaku no Nĩngũgeria hiũhie no ndamenya rĩu harĩa nditimũrano yuma rĩu nĩ hĩndĩ ya answer ya nditimũrano harĩa yuma ndamĩona no reke njokie ciũria na ngũcokia narua mũno ndĩramenya hatirĩ na time tũrorete ũhoro wa news na ngwenda kwanjia na kĩũria kiuma kĩa disability Stanley na Stanley nĩ wacokerio half of it ĩyo ya county maybe also what you need to check leader of majority ni duration mieri ino ina maraikara ni appointment-ini nikuo ndorore hau o toria nani nguthie ndore uhoro uyu wa mundu uyu uracaina gasignature na hau thutha na mieri 3 honestly iyo ni ngumioya na ni nguthie kwi ministry na ni ngukurehera na mundu ucio worie kiuria Stanley he serves in my Uwezo Fund Committee so no we ngucokeria ethiini wa committee iyo nigetha nengere andu acio angi makoro mari thiini wa gikundi hamwe kieleweke kana tanga hari undu ngwenda kumwira is a fact kwina thina Jubilee-ini hari andu maroiga turi o hamwe na twi hamwe uguo tukioneka no kwina thina na
no muhaka gwakinyira thina andu aria me thiini either mauthondeke kana matuhe solution. No muhaka tuhe solution. Na hari undu umwe njugite ati nie hindi ya ndathurirwo na ningwenda kumwira utondu ni njui ni mwathurire guku na uria wathurire na uria utathurire mutongoria mukaru atumikagira andu othe hamwe tondu mundu angitio irwa thaa ici ria mumbunge no okire kurini na hatire ingeima no ningwenda kuga nie ngiuma guku ngithie kuria guothe ndathiaga ngiuga ndenda guthurwo nduike thigari ya Uhuru. Uguo wa Uhuru ni ekubatara kugia na andu ake aria maramusupport. Ungiciara mwana onekio nje ndungite na ndenda mundu wothe urathikiriria igue mundu ucio mureta Uhuru angae na thina wake ucio niwe wokire guku akiuga athurirai thigari ciakwa mwacoka munjire igaturwe na ufisadi ungumania na ngukumio ndegane naguo atia ngeregana naguo atia riu ri kana wona ndarwa na ungumania to ngurwa naguo uria wothe nguhota nie ne njui ndanathurwo ngagwa ngathurwo ngahituka na riu ni niu njikariire haha njaragia kihoto tondu kiunaga utamugete agikorwo kwina corruption no muhaka irwo nayo na hatire gucoka na thutha na ndoiga uguo ni kuga ati akorwo mundu uri urarumirira Uhuru akirwa na corruption aretokire weke woi mwanjagie kunjita kuma rucini kinya hwaini hau hangi ha thukuru ya Kabuku tondu that's a very sensitive issue na ningwenda emotions igwe tondu thukuru iyo toguo muthuri ucio iga ndanjirie hindi wengi ngicoka ngigwa miaka 5 igikara itari atuka registered no ciana icio itithomagira thukuru iyo ithomagira nathari-ini hau niho atanoiga na hindi ciothe cianeka kigerio itire ciekira thukuru iyo ithiaga gwikira nyanjega ona mwaka uyu ndirarutire transport yao ya gugathie Dithemba gwika kigerio miaka 5 iraikarirwo ni uri urari mbere yakwa matineka registration nie personally ndathie kurio horo wa registration maroigire tutingiregister thukuru itari na eka ithatu full stop. Ucio ni watho ndio ni watho uriku ungi angirehe no ucio ni watho uria wikuo ati thukuru ndingiregister uguo tugwika atia ni tugute ciana twena mugunda haha St Paul's na ndirari ku thukuru na ningwenda njire muthuri uria witagwa Mukami my friend twetana ringi tondu ni roigo horo wa public participation niene ndathomithagia devolution na njui horo wa public participation under article 118 ya constitution andu metagwo magoka makariria hau no ungitwarege guka aria mahitukio horo ni wathi oguo ria mbere ni twitanite na tukaheo ika ithatu haha na ndiroigire the first thing tugwika thukuru yo nigetha ciana itikaya kurira no muhaka eriloketwo within less than 500 meters ya kwa upia na cio nyumba iria cihara itumirwo ni primary school hau hena bata muno ndenda kurikiria bio in 1 minute muga thigio road kinya nduma irekwo ni contractor ya mwena uyu kuma thigio 2.45 kilometers irekwo ni contractor uria wa mwena wa Ndeia uria urathondeka aretwo Shengri na contract yake rathika mweri wa 8 so I expect atarikitie that stretch ya 2.4 kilometers ni gukorwo ihau under 540 contract iretwo 540 I have checked ni ndorete thiini wa contract-ini na thiini wa ministry and it is there uguo ni guthondekwo. Thank you. Chunga mali makutano mheshimiwa tuguthie na mbere na ndereti no ni ndiraiga tu niguo tuigire mohoro tuguthie na ni ukumucokeria no nginya twambe tukinyirie hau niguo tuthie kwi mohoro ndaigatwo no gucokerie ngatho mwiroreri wa Kameme TV na tabara ino ya NDITIMURANO kuma guku Limuru kitukinyirie hau no tabara ni guthie na mbere no ica ikuhe ni mutamburuko wa mohoro.